You could stay if you wish. Mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ hinya wa thitima, atongoria a ngwatanĩro cia kũhũranĩra ihoto cia aruti a wĩra na arutani a thukuru cia secondary KUTPET na KUPPET matarĩirie ũritũ ũrĩa ũtũngĩte a Kenya aingĩ kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa thogora wa thitima. To us, access to affordable electricity is a matter of social justice. Social justice cannot be complete when most of our Kenyans and most of working men and women in this country cannot afford to have electricity connected to wherever they are. So workers who face high energy costs feel dissatisfied with their jobs if their income is not sufficient to cover their basic needs and energy expenses. Just over the past year, some households have seen their energy bills double due to increases in electricity and gas costs. Kuhorohia thogora ũyũ, ngwatanĩro ici citarĩirie ambunge atĩ no nginya mathugunde watho ũrĩa ũkũhe thirikari ĩrĩ wika wĩra wa gũthondeka na gũtambia hinya wa thitima kũhĩtũkĩra kambuni ya Kengen. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩga gũtarĩria ũrĩa Kenya Power ĩgũraga thitima kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe iria cimĩendagĩria na thogora ũrĩ igũrũ. Kambuni ici nĩ cia andũ marĩ uge thirikari-inĩ ĩno na cia na hau kabere na magunĩkaga rĩrĩa Mũkenya akoretwo agĩcakaya. Kambuni ya Kengen nĩyo ĩthondekaga thitima na ĩkenderia Kenya Power na thogora ũrĩ thĩ mũno, na ngwatanĩro ici ciĩtĩkĩtie atĩ kambuni ĩno ĩngĩtigĩrwo wĩra ũyũ thogora wa thitima no ũhũthĩre Mũkenya. And there is no any country on the earth currently which can allow these independent power producers. Just some people sitting there. When we have a regulatory value, and the regulatory value of everything is our parliament and government. Agreements have been signed, some of them international. And then you wake up and say, we don't want them anymore. What do you think is the implication? You cannot keep an investor or fear, say that we want to attract investors when the ordinary person in that particular country cannot afford to access the investments that those investors must put in place. They have insulated themselves in such a manner that you cannot just get them out like that. The conditions are so punitive. And in that regard, therefore, I think Kenyans are left at the mercy of these people. Ngwatanĩro ici no ciumbũranĩtie ungumania ũrĩa ũkoragwo kambuni-inĩ ya Kenya Power makĩria thũgũrĩ-inĩ ya indo cia gũtambia thitima, ũndũ ũrĩa ũtũmaga cigũrwo na thogora mũimbaimbie na ũrĩa ũcakayagio nĩ waganu ũyũ nĩ mũhũthĩri wa mũico wa thitima. So what KMA is proposing or recommends to the committee is the government to provide subsidies or incentives for medical facilities to reduce their electricity costs. This could be in the form of reduced tariffs for medical institutions or grants for implementing energy efficient upgrades. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩgĩrĩirwo kũiguithania mawoni marĩa ĩrongania gũthugunda rĩendekithia rĩa watho ũrĩa ũgũcehũra thogora ũrĩ igũrũ wa thitima. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.